Chiria na wa ngoro nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biashara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Wakikana muoyo utwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Israeli kwenye ubalilia matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo. Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Nĩtwakwambararia mũno na twakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra waku reke ũgacĩre, wĩra waku reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria kũigua na gũthoma kiugo gĩaku, Roho wa Ngai ĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũrute na ũtũthomithie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye uge wa Jehova ũrĩa ũtariĩ.
tukiambĩrĩria mbaranĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kĩ tuikare thĩ na tũtigagĩikare kũraihu, nĩ tondũ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Njuge ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme, na nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai witũ, na ngakenio nĩ ũtugi wa Ngai. Mwĩ karibu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mahoya maya ma thikũ 21, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũhotanĩire, na Ngai ageka maũndũ mega ma ũtugi. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube, Jehova Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona, nĩ wega ũtaũkwo we wĩ kĩgongona mũthemba ũrĩkũ na wĩ kĩgongona kĩrĩkũ, na nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ wega na kũrũgama ithenya-inĩ wega nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora mũndũ ũmwe wa Ngai wĩtagwo Elisha, na nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna make, na tũkona kũndũ kũingĩ kũrĩa ageragĩra nĩ kwagĩaga muoyo, nĩ kwagĩaga thayũ, nĩ kwagĩaga gĩkeno, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona gĩtheru. Ngai amũrathime nĩ tondũ we nĩwe ũtuĩtwo kĩgongona kĩa Ngai ihinda rĩrĩ, na we nĩwe wamũrĩtwo ihinda rĩrĩ, we nĩwe wetereirwo ũrutĩrwo ũira nĩ thĩ ĩno atĩ ti itherũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Na nĩ tũgĩthomete ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Elisha, na tũrathoma ũhoro wa ũrĩa athĩire kũrĩa Sunemu, nĩtaguo tũrarĩkĩrĩirie, na ũrĩa arathimanire na kana, na ũrĩa kahĩĩ kau gacokire gagĩkua, na ũrĩa atũmanĩirwo kana ũrĩa acaririo nĩ mũtumia ũcio Mũsunemu, na atiga akometie kana gĩtanda-inĩ gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire na kĩratũririkania gĩtanda kĩu kĩaheanĩtwo no mũtumia ũcio, ũguo nĩ ũtungata wake akinyagĩra ũrĩa atungatĩte Elisha naguo, tondũ ihinda rĩu nĩ abatarĩte kũringĩrwo kĩama gĩa kũriũkĩrio mwana, na nĩonete Elisha mũndũ wa maheni, nĩonete mũndũ ũcio wa Ngai tekwaria ũrĩa gũtarĩ, na ciugo icio igatumũka ikoima kanua-inĩ gake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa Elisha, nĩ ngwenda tũingĩre o thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4, tũthiĩ na mbere harĩa kamũra-inĩ ga 38, tũigue ũrĩa ũngĩ Elisha ekire na wĩra ũrĩa ũngĩ arutire thĩinĩ wa Jehova Jireh, ateithĩtio nĩ Ngai na arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũkorwo kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, kĩgongona kĩamũre, kĩgongona gĩthure, na kũrĩa guothe athiaga nĩ akũrĩkanaga, nĩ amenyekanaga, na andũ nĩ mataũkagwo nĩ Elisha ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ tũgũcoka twarĩkia haha, nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wake o nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia, tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Elisha ararutire wĩra mahinda-inĩ marĩa Ngai amwĩhokeire ũtungata wake. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4, Athamaki wa kerĩ 4, na twĩ thĩinĩ wa raini ya 38, tondũ hau nĩho tũrakinyĩtie raini ya 37, na rĩu twĩ raini ya 38, o tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩgongona. Ngai akĩũmba mũndũ, ombire mũndũ atariĩ o ta kĩgongona,
tondu Ngai we mwenyewe ni kigongona, na oigire nĩ tũmbeni mũndũ ũhana ta ithuĩ, nĩ tũmbei mũndũ ũhana ta ithuĩ. Ũguo twĩ mũhano wa Ngai, na tũrĩ mũhano wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 4 raini ya 38, tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na ũrĩa kĩratwarĩria. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ na ng'aragu. Haha no igua mũcenjerie wa wĩra nĩ wacenjia, na mũndũ wa Ngai nĩ aingĩra itũũra rĩa Giligali, nakuo gwakorwo kwĩna ng'aragu, gwakorwo kwĩna thĩna wa kwaga irio. Iwi kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka nĩ ũndũ wa mũthiro na ruo rũrĩa rũngĩkorwo rũrĩ kuo bũrũri-inĩ. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtangĩka nĩ maũndũ marĩa maragia andũ a thĩ. Wĩ mũndũ wa Ngai, Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai ona mangĩkwĩrwo maticakayaga ta mũcakaĩre wa ndũrĩrĩ ũrĩa icakayaga. Mũndũ wa Ngai acakayaga ta mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai mĩkĩre yake ya maũndũ no ya mũndũ wa Ngai. Tareke tũigue thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Giligali gwathire atĩa. Maandĩko maroiga nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu. Nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake, nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Ũcio rĩu nĩ ndungata yake yarĩ ĩrĩkũ? Ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ ũngĩ tiga Gehazi. Akĩrwo oya nyũngũ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ a anabii irio. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciragia ũhoro wa nyũngũ ĩno na mũmĩhagĩri. Ta thikĩrĩria statement ĩno ũrĩa gũthiĩ. Korwo nĩ ta ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩamba kũhũrwo mahiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gehazi. Nake Elisha agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu. Nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. No nginya ikare thĩ mbere yake nĩgetha mũthikĩrĩrie, tondũ nĩ athikagĩrĩrio mũno nĩ ariũ a anabii. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hau nĩ wona hena koma, na ndungata ĩno yake ndenda twĩcirie ũhoro wayo, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Gehazi nĩwe warĩ ndungata ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha ihinda rĩrĩ, na nĩerwo ahagĩre nyũngũ, na ahagĩre nyũngũ ĩrĩa nene arugĩre ariũ a anabii irio. Na Gehazi nĩ tũmũĩ na ũndũ ũngĩ. Gehazi nĩ tũmũĩ ta mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku na mbeca ũtungata-inĩ wa mũndũ ũyũ wa Ngai. Ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ Gehazi ti mũndũ mwĩhokeku na mbeca. Na ũhoro wa mbeca ti andũ aingĩ mehokekaga naguo, nĩ andũ anyinyi mũno. Nĩ andũ anyinyi mũno mũno mũno. Na ũngĩona mũndũ ũrehokeka na 10 rĩaku na ciringi ciaku 30, ciringi 50, ũcio nĩ mũndũ mwega wa Ngai. No Gehazi nĩonaga gũtinetio mĩhothi nĩ Elija na Elisha, agateng'erera na akona ũndũ ũcio wĩ mwega mũno, na akona tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamũkĩra, na akona tarĩ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya ndũhi ĩyo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gatagatĩ-inĩ ka nyũngũ ĩno ahagĩra na gatagatĩ-inĩ ka iruga rĩrĩ rĩerwo aruge Gehazi
we uguo erirwo eke noguo ekire. Bwana asifiwe sana. No ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ woima kũ. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ woima kũ. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wao thĩinĩ wa raini ya 39 agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni. Akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, agĩciyũria nguo-inĩ yake. Agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio, nĩ ũndũ matiacimenyaga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩwe wokĩra na athiĩ gũtua nyeni, na atuaga nyeni yoete nguo yake agĩciĩkagĩra nguo-inĩ. Agĩtua nyeni ici ciĩtagwo mage, na agĩciyũria nguo-inĩ yake, agĩthiĩ agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio. Na andũ aya matiamenyaga nyeni icio na matiacitaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa Gehazi kwĩrwo ahagĩre nyũngũ, nĩhoneka mũndũ ũngĩ na nĩathiĩ na nĩatua nyeni, na nyeni icio nĩtwatarĩria ũhoro wacio. Na gatagatĩ-inĩ ka nyũngũ ĩyo hatirĩ andũ angĩ erĩ monekanĩte ho tiga Gehazi na mũndũ ũyũ ũmwe wao. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũriũ wa mũnabii. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩihũrĩra andũ acio marĩe, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio icio-rĩ, magĩkaya. Ũguo makayanĩra hamwe na makaya marĩ othe. Makiuga ũũ, woi mũndũ wa Ngai, nyũngũ-inĩ ĩno he gĩkuũ. Nao matiahotire kũrĩa irio icio. Bwana asifiwe sana. Irio nĩ kĩndũ ũgwati, na irio nĩ sensitive mũno ona maruga-inĩ mamwe ma marĩa tũthiaga. Na irio cia andũ aingĩ nĩ ikoragwo na mbara nyingĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno, na nĩ wega kũrora mũno harĩa hothe ũrathiĩ iruga. Na ũgakoragwo wĩ sensitive na irio, ndũgakoragwo wĩ mũndũ wa gũkorokera irio, kana ũtuĩkage mũndũ o wa kũrĩa kĩrĩa wona. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtwarane na Elisha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 41, no rĩrĩ Elisha akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, ta kĩrehei mũtu. Nake akĩũikia nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, rĩu ihũrĩrai andũ marĩe. Naho hagĩgĩkorwo hatiarĩ ũndũ mũũru nyũngũ-inĩ ĩyo. Ndĩrenda twĩrorere ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Atwaranĩte na Gehazi na agatwarana na ariũ a anabii. Na thĩinĩ wa iruga rĩrĩ nĩ gwathogothana, na iruga rĩrĩ nĩ rĩaharagana, no nĩwe ũkugĩte iruga rĩrĩ rĩharĩrĩrio na rĩrugwo. No nĩ harũgama ndaimono thĩinĩ wa iruga-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndoima na meciria mathũku, ona ndoima na ngoro thũku. Mũndũ ũyũ wa Ngai ekwendaga ndungata iria imũnyitagĩrĩra mahoya-inĩ, ariũ a anabii, makorwo o, Bwana asifiwe sana, nĩ marĩa na nĩ maiganĩra. Nĩ hokĩrire mũndũ ũngĩ ngurubu-inĩ ya ariũ a anabii, na yathiĩ rũgiri-inĩ yatua nyeni iria itambaga ciĩtagwo mage. Na gatagatĩ-inĩ ka nyeni-inĩ icio nĩ gwatuĩka he gĩkuũ na he thĩna. Ndĩrenda ũrore ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa Elisha atungatire, gĩkuũ gĩkĩ kĩngĩaninire ngurubu ya ariũ a anabii, kĩngĩaninire kanitha wa ũnabii, kĩngĩaninire ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mathurĩtwo mahinda-inĩ macio, na arĩa mathiaga ngurunga-inĩ kũhoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũguo Saitani nĩ eharĩirie kũinainia
ariũ a anabii na nĩ eharĩirie kũmanina na iruga. Tarora arutwo a Jesu Kristo makĩenda kũninĩrwo iria-inĩ nĩ makũmbĩ. Kanitha ũcio kĩenda kũharaganio nĩ huho. Kanitha ũcio wa Jesu Kristo watũmwo kĩenda kũharaganio nĩ makũmbĩ ma maĩ, nĩ huho na mathĩna marĩa magĩire iria-inĩ. Saitani acirĩtie angĩng'aũrania gatarũ kau, tondũ gũtiarĩ hĩndĩ ya rũhuho, ona gũtiarĩ hĩndĩ ya themithũ, ona gũtiarĩ hĩndĩ ya makũmbĩ. No Saitani nĩ aiguire ruo nĩ ngwatanĩro ĩno gũcokanĩrĩra, nĩ ngwatanĩro ĩno kũnyitana, na makoretwo moimĩte wĩra warĩ mũritũ mũno. No kiugo kĩa Ngai kiugaga kwagĩa huho, Jesu etoro, arutwo ake matiaiguire thĩna gũkaĩra Mwathani. Na waya ariũ a anabii magĩkaĩra mwathi wao, makĩmwĩra woiyĩia mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai, handũ haha hena thĩna, handũ haha hena ruo, handũ haha hena gĩkuũ, nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati mũnene, nyũngũ-inĩ ĩno ĩihũrĩte gĩkuũ. Makĩmũkaĩra. Mũkayo ũyũ rĩ, nĩ tũkinyagĩria andũ a Ngai mũkayo, nĩ tũkinyagĩria mũkayo harĩ andũ a Ngai. Mũkayo ũyũ ũgĩkinyĩra mũndũ ũgwĩtwo Elisha, akiuga ta ndeherai mũtu, ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ we nĩ kĩgongona gĩa gũthatia ũthamaki wothe wa nduma. Tondũ we nĩ kĩgongona gĩa gũthatia gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio nĩ Saitani. Tarora wone akĩriũkia kahĩĩ gaka ka mũtumia ũyũ Mũsunemu. Gĩkuũ kĩu kĩonekire atĩa? Ona njĩra tu ya mwana kũrĩo nĩ mũtwe. No nĩ harĩ na ũrutani Ngai arenda andũ aya mamenye na mataũkwo. Ici nacio nĩ ndungata cia Ngai. Nĩ ciakorwo nĩ thĩna wa iruga, na ciakorwo nĩ thĩna wa nyũngũ ĩrĩa ĩrirwo ĩhagĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. No mena mũteithia ndagĩka-inĩ ĩyo, tondũ me thĩiniĩ wa kĩgongona kĩa Elisha. No nginya angĩrũgama mwanya-inĩ, na no nginya angĩrũgama ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amũhete. Kanitha ũyũ wa ũnabii wendaga kũninwo thire, wendaga gũthengio ũriganĩre, tondũ waigua magĩtwo ariũ a anabii. Roho wa ũnabii warĩ igũrũ rĩao, ũtungata wa ũnabii warĩ igũrũ rĩao. No ririkane ngurubu ĩno no yatũraga na Elija, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Elisha ndamĩcenjirie. Nĩ kuongerereka yongererekire. Na maandĩko matwĩrĩte makoragwo marĩ andũ 50, 50, 30 na 20. No kaingĩ makoragwo marĩ andũ 50, na mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ acokerete ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa makaĩire mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua na akĩmenya kĩrĩa kĩrabatara kũninwo haha na kĩrĩa kĩracario nĩ roho wa ũnabii. No ririkane aria ya nabii, nĩguo ngũkwĩraga, nĩo monete gũthiĩ kwa Elija. Na rĩrĩa maguũrĩirio ũhoro wa mumagarĩre wa mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elija, rĩrĩa Elisha okire, tondũ Elisha arĩ ndungata ya Elija, nake nĩwe waroraga ngurubu ĩno ya ariũ a anabii, nĩo mamũhintĩire makĩmwĩra hĩndĩ ĩyo Ngai ndarĩtie na ndaguũrĩirie Elisha ũrĩa Elija atariĩ na ũrĩa hana, na ndamũguũrĩirie akamuonia Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha athiĩ kũrĩ ariũ a anabii, magĩthiĩ makĩmwĩra woiyĩia mwathi witũ, ndungata ya Ngai, mwathi waku Elija nĩ gũthiĩ arathiĩ, atigĩtie mathaa manyinyi, atigĩtie matukũ manini, atigĩtie mahinda manini. Nake Elisha akĩũhĩga, akĩmenya nĩ mũguũrĩirio guo na mũrĩ ndundu ya ariũ a anabii. Ona kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩa mbere ametire, inyuĩ ndundu ĩno ya ariũ a anabii. Nĩ muonete maũndũ ma kũmakania na maũndũ ma kũgegania. Akĩguthũka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elija, akĩmwĩra nĩ menyete nĩ ũrathiĩ. Elija nĩ kũmakamakire, tondũ nĩ amenyaga ũhoro ũcio ũguũrĩirio ariũ a anabii. No mũndũ ũrĩa wamwatak ũndũ-inĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Agĩthiĩ akĩmwĩra nĩ menyete nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, na nĩ menyete ihinda rĩaku rĩa kumagara nĩ ikinyu. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũgũthaitha mwathi wakwa.
nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mwathi wakwa, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩhoya. O ũrĩa mũndũ angĩgĩthaitha mũnene wake, o ũrĩa mũndũ angĩgĩthaitha mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ igũrũ rĩake, akĩmwĩra nĩ ngwenda ũndigĩre tu, nĩ ngwenda tu ũndigĩre hinya waku. Njokaga kũmenya atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, hinya wa Elisha warĩ nguo-inĩ ciake, warĩ nguo-inĩ iria ehumbaga cia ũthĩnjĩri. Tondũ nguo ĩrĩa atigĩire Elisha nĩ nguo ya igũrũ, nguo ya gĩthii, no nĩ ahetwo condition kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩraga. Akĩrwo rĩrĩa ũrĩona twagĩikũrũka mũhuro wa karũĩ-inĩ karĩa-rĩ, ũrũthĩrĩrie nĩ ũkuona nguo ĩno ya igũrũ nĩ ũrĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo-rĩ, mwĩhumbĩre wa mũthĩnjĩri nĩ kũrĩ na hinya ũkoragwo nguo-inĩ. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria na nĩ ndeciria ũhoro ũcio ona hurũkĩte gũkũ wabici, ndageria gwĩciria nguo yokagĩra ha na ũhoro wa ũnabii, na yokagĩra ha na hinya ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elija arĩ naguo, na kũgaĩra kũrĩa agaĩire Elisha naguo nĩ nguo amũnengerire ya igũrũ, nguo ya gĩthii. Ngai nĩ andirikania maũndũ maingĩ mũno megiĩ nguo ici twĩhumbaga cia ũthĩnjĩri na nguo ici twĩkĩraga cia gĩthii. Ndona nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũthamaki, nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte ũthĩnjĩri, na nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte kũnyũrũrio na kũndũ kũingĩ na maũndũ maingĩ. Ndaririkana nguo ĩrĩa Jesu Kristo ahumbirwo kwa Herode, yarĩ ya ũthamaki wa thĩ. Ũtiganu wa nguo ĩno Jesu ahumbirwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Herode, neno Elisha ahumbwo nĩ Elijah, ĩno nĩyo ũthĩnjĩri wa ũnabii. Ĩrĩa Jesu ahumbagwo ya kĩnyũrũri, tondũ nĩ oigaga we nĩwe mũnabii wa mũthamaki wa Ayahudi. Nĩ oigaga nĩ mũthamaki wa Ayahudi, na Herode akĩmũhumba nguo ĩyo na akĩmũnyũrũria mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itonyo rĩngĩ rĩrĩa Jesu Kristo agarũrĩirwo kĩrĩma igũrũ. Maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ambata kũhoya-rĩ, rĩrĩa atatire matata ma thakame-rĩ, maandĩko moigaga nayo njoya-rĩ nĩ thakame. Ũkengi wa matu-inĩ ũkĩharũrũka, ũgĩũka ũkĩmũgarũrĩra itonyo, nĩguo maandĩko moigaga. Nguo ciake igĩkenga, ikĩgĩa na riri na ikĩgĩa na hinya. Ũguo nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa nguo. Mwathani arogocwo. Na to nguo ciothe, nĩ nguo cia ũrĩithi na nguo cia ũthĩnjĩri. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha anengerirwo nguo ĩno, nĩkĩo kĩratũma wĩra ũyũ wothe ũrutĩke na ũhũthe. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Elija nĩ arĩkĩtie wĩra wake biũ. Nĩkĩ gĩatũmire ambate muoyo? Nĩ arĩkĩtie wĩra wake biũ. Niĩ nĩ ngiraga ngarora ngona ta mũrũ wa ithe witũ ũcio nĩ kwendwo endirwo mũno nĩ Ngai, na ngona ta atarĩkĩtie wĩra wake biũ. Nĩkĩo hinya ũyũ ũrĩa angĩahũthĩrire warekereirio moko-inĩ ma Elisha. No ririkane ciama iria Elija aringire itikĩrĩte mũgwanja, na nĩgetha ihinge maita merĩ iria Elisha aringire, kĩa mũico kĩaringirwo nĩ mũndũ mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha waigĩtwo. Na egũka njamba igaikio kũu, igathinĩkanio kũu, tondũ tani andũ magĩteagwo mũtitũ. No mũndũ ũcio akĩhutia mahĩndĩ ma Elisha. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩama kĩa mũico kĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha, agĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na me thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũtikuga ameni. Elisha nĩ athengia gĩkuũ kĩrĩa gĩkwerekeirio nĩ Saitani harĩ ariũ a anabii, na nĩ athengia mũthiro wa ũnabii. Nĩ ngũkiraga ngeciria korwo anabii aya ariũ anabii aya nĩ makuire-rĩ, ngona ta ũnabii ona ũmũthĩ ũtongĩrĩ na thĩna. Na
Tũrarutwo atĩa tũrĩ anabii a Ngai? Tũrarutwo atĩa tũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩ wega kũgĩaga na karĩko na Ngai, na nĩ wega gũtwaranaga na Ngai, na nĩ wega gũtwaranaga na authority, na ti nyũngũ ciothe ũrĩikaragĩra thĩ kũrĩa, ti nyũngũ ciothe ũrĩrĩaga, ti kũndũ guothe ũrĩingĩraga ũkarĩa na ũkanyua. Nĩ kũrĩ andũ mena ruo na ũnabii waku, nĩ kũrĩ andũ mangĩgwethera mũthenya wa gũkũnina. He hĩndĩ ĩmwe ndĩraingĩrire kũndũ ona ndininĩte mĩeri 2, na ngĩingĩra kũndũ we na ngĩthiĩ ngĩheo gacai, no ndaigua ngoro yakwa ndĩrenda. Ngira Ngai taguria kana cai ũyũ nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Hokire ngi na nĩ ndutĩte andũ ũhoro ũcio mũno. Ngi ĩyo yoka yaregeire haha ikĩbĩra na ndĩrageria kũririkana ũhoro ũcio wega. Ngira mũndũ ũcio niĩ cai ũyũ ndikũnyua. Akĩnjĩra ngũcenjanĩrie na ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũrĩa watwĩkĩire cai ũcio ararũthĩrĩria ndirica-inĩ, kana nĩ wanyua. Ngĩmwĩra cai ũyũ ndikũnyua. Mũrehi ngĩmwĩra cai ũyũ ti mwega, na ithuĩ tũtirĩ andũ a kũnyitũkĩrio irio-inĩ, nĩ tumĩte rebo-inĩ ĩyo. Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Anjũririe atĩrĩrĩ, wamenya atĩa? Ona ndirĩ ũndũ mũnene ngwĩkĩte nĩ kĩara ngũikĩtie ngacũna nĩgetha tap that anointing. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndĩtapagwo ũguo nĩ ũndũ wĩho, na akiuga nĩ agũka gũconfess kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ sensitive miumagarĩre-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ũguo Ngai nĩwe ũgitagĩra kĩgongona gĩake, na Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra kĩgongona gĩake. Na niĩ ndirĩ ndarigirete, ingiuga nĩ ngwĩka ũndũ ũreme, ndirĩ ndakorwo na thĩna kana stress ciondo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nyũngũ ya gĩkuũ ĩkoragwo ĩharĩrĩirio harĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ maũndũ marĩa makoragwo maharĩrĩirio kanitha wa Ngai kaingĩ na kaingĩ makoragwo makĩenda kũnina ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo, makoragwo makĩenda kũnina ũtungata ũrĩa ũrĩ kuo, makoragwo makĩenda kũnina ũtugi wa Ngai ũrĩa wĩ kuo. Na nyũngũ ici ti kuga itiharagĩrĩrio ona ũmũthĩ. Nyũngũ ici ti kuga itiĩkĩragwo indo njũru ona ũmũthĩ. Na ndũgecirie atĩ ndũrĩ watũngana nayo, wanatũngana nayo no Ngai agakweheria. He hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake mũnyinyi, andũ na kũu gwitũ Ngai nĩ amateithĩtie, nĩ hĩndĩ marahonokirio ũkũrũ-inĩ mena mĩaka 86, mĩaka-inĩ yao ya 60 marĩ arogi mũno, nĩ Ngai ũmahonoketie. Ngĩhinga kũrĩa na kũnyua, na ngĩkorwo ndĩ kĩrĩma-inĩ dry fasting thikũ itanyihĩire 21. Ndahoyaga Ngai etĩkĩre kũnduta gĩcagi kĩu kĩarĩ kĩritũ, na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo my father arĩ muoyo, my dad Mr. Ding'ori mwenyewe. Ngĩrĩkĩrĩria mahoya o itũũra ngĩcera kwa mũndũ wa family, na mũndũ ũcio mũtumia ũcio nĩ mũrogi ona ũmũthĩ, na arogire ngĩngwĩre maherithagio nĩ Ngai. Haiai, mũtikaroge andũ a Ngai. Na ngĩthiĩ gwake, ndiũĩ ndatwarirwo gwake nĩkĩ. Ndathiĩ gwake rĩ, akĩnjĩra nĩ woka, twĩtanaga mũndũ wakwa Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ndikĩrĩ mũrũme. Nĩ woka mũndũ wakwa kũndora, nĩ weka wega. Akĩnjĩra gĩikare thĩ ngũhe kamũcere. Arĩ mũndũ wa family, ndikũmũgweta tondũ nĩ mũmũĩ andũ a family arĩa mũnjĩroragĩra, na nĩ mũĩ rũgano rũu.
na Ngai amũteithie. Na nĩ mũĩ mahũra marĩa mũndũ ũcio ahũrĩtwo nĩ Mwathani. Na kwĩ hĩndĩ ndĩrerĩtwo thiĩ ngamũhoere, ndaigua ndirĩ na grace ya kwenda gũthiĩ kũmũhoera, tondũ to mahoya kakakaka mbugĩro ikaga. Kati mũini wa rwĩmbo oinĩte akĩnjĩkĩrĩra kamũcere karĩa karugagwo icagi-inĩ ga tũwaru na tũboga kahiũ, agĩkaigĩrĩra metha-inĩ. Ngĩrora mũcere ũcio ũguo, ngĩmwĩra mũndũ wakwa, biũ wanjĩkĩrĩra mũcere ndukanie na ngũkũ iria ndĩte, no hĩndĩ ĩyo hũtie. Akĩnjĩra wĩ mũtũrĩku mũno, akĩoya mũcere athire akĩũiga na hau. Nĩ mũĩ tũtiro tũrĩa twa gĩcagi, akĩũigĩrĩra handũ igũrũ gatiro karĩa gakuhĩ. Mũriũ agĩũka, mwanake wake, akĩmwĩra tũkĩrĩ na thoguo haha, na amenya thoguo nĩ ndũrĩka ndakĩrĩaga ũguo ĩ, ti hĩndĩ ndarutia kwaga kũrĩa ũguo, na itarĩ kĩndũ no ndetĩagĩra irio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩtĩĩra nyũngũ ici. Akiuga atĩrĩrĩ, mami reke ngĩe akĩrwo ĩ ndũkarĩe mũcere ũcio uma wa mũthuri ũyũ wakwa, na nowe ngũthondekeire special. Arega mũriũ arĩe nĩkĩ? Akĩwoya. Roho wa Ngai agĩtwarana nake ũrĩa warĩ thĩinĩ wakwa. Athire akĩhĩngĩcwo, ndaũitire kĩoro, aũitire gatagatĩ ga kĩoro na gatagatĩ ka kiugũ kĩa ng'ombe. Ndagĩka ĩyo rĩ, ngĩthiĩ ho. Ngĩkinya ho, mũcere nĩ wa black na waru nĩ cia black, harĩ indo wekĩrĩtwo. Niĩ ngĩteng'era kwĩ baba witũ. Baba witũ nĩwe warĩ eri wakwa, no ririkane ngwĩra nĩ anyuaga kanini, ta hĩndĩ ĩyo ndanyuĩte tondũ gwakĩrĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ĩhĩ, ndathiĩ kwa mũndũ ng'ania, tweka ũna nona. Na mũndũ ũrĩa ũnjaragĩria rĩ, nĩndaheaga baba mũno ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũnjaragĩria. Anjĩra ndikarĩe mũcere. Mũndũ ũcio acoka arũgama mbere yakwa, atwarana naniĩ ndonio nginya harĩa mũcere waitũ. Ngwendaga tũthiĩ nawe na baba mũnyinyi na mahurũke ũhoro tondũ othe matikĩrĩ ho, tũthiĩ tuone mũcere ũcio ũrĩa ndona kana nĩguo. Baba nĩetĩkĩrire. Ndangararagia mũno, no atanyuĩte aikaraga haraihu. Baba nguhagĩrĩria nyua rĩo, nĩahotaga gũtaũra iro. Ndiũĩ kana nĩ njohi yataũraga kana ndimenyaga ũrĩa gwagĩthiaga. Ni Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tũrereirwo mathĩna-inĩ na tũrereirwo kũndũ kũingĩ, tũhĩtũkĩire moko-inĩ ma aciari ega tondũ no magĩtũrorire. Twathiĩ rĩ, agĩgĩkua toci, nĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ ũguo na ndagĩka 20 ũguo, makĩmũrĩka. Ngĩmwĩra ũyũ nĩguo mũcere ũrĩa ngwĩkĩrĩirwo. Makĩũrania atĩrĩrĩ, twĩte mũtumia ũyũ wa mũrũ wa maitũ. Ngĩmwĩra ĩ mwĩtei. Makĩgũthagũtha, makĩmwĩra tuokai, tondũ he mũcere ũkũrugĩire mwana ũyũ wakwa ĩ, na ndũnahota kũũita kĩoro na ndũnahota kũũthika. Harĩa ũitire rĩ, ũtuĩkire wa black. Akĩmera ndangĩrogeka, ona ti rĩa mbere kũgeria kũmũroga. Kwĩ hĩndĩ kĩtageretie kũmũroga, agĩũka gũthĩte cai ũcio ũgĩitĩka na hatiarĩ ũngĩ. So Ngai nĩagitagĩra, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ti hĩndĩ Ngai ekũrutia gũtũgitĩra. Ngai arutirie gũtũgitĩra tene. Ngai arutirie kũrũĩrĩra kĩgongona gĩake tene. Nyũngũ-inĩ ĩno yanekĩrwo gĩkuũ, onawe ũgatũngio, no ũkaigua ndũrenda. No ũngĩtuĩka mũndũ wa Ngai ũkuĩte kĩgongona kĩa Ngai, tiga gũkorokera irio ici, tiga gũkorokera maĩ maya, tiga gũkorokera indo ciene, tondũ no ikũnine. Nĩ andũ aigana mananinwo nĩ food poisoning. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage gũkũrana nyũngũ ĩna gĩkuũ, andũ a Ngai? Tondũ kĩgongona gĩaku kĩrĩa ũkuĩte nĩ kĩra compromise na thĩ. Na kĩgongona kĩa Gehazi na kĩgongona kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũyũ wathire gũtua nyeni, nĩ ndũthagĩrĩria ngona mũndũ ũyũ tarĩ we ũngĩarũgamire ithenya-inĩ rĩa Judasi ũnabii-inĩ.
Ngai nĩ atũteithie na Ngai agũteithie na Ngai akũrũĩrĩre na Ngai akũhe roho wa gũkũũrana maũndũ mothe. Ngai akũgitĩre na ũgitĩri wake tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Na nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa Mwathani. Na to Kenya tu, nĩ thĩ yothe. To Kenya tu wĩhokeirwo. He hĩndĩ ĩmwe twerĩgĩte gũthiĩ taũni handũ hetagwo Nakumatt Lifestyle. Ngĩiga ngari o hau ũguo we tondũ harĩ na parking. Na thutha wa ndagĩka 10 ona itiakinyĩte 10 ngĩigua roho wa Ngai anjĩra thiĩ ũcenjie ngari ĩyo hau. Kĩrigwo rĩu hau na nĩguo hena parking njega rĩ, hena keruru ka mũtĩ hau. Alafu taũni kuona parking rĩngĩ nĩ thĩna. Ngĩigua nderwo rĩngĩ thiĩ weherie ngari ĩyo parking-inĩ ĩyo. Etha parking na gũkũ. Ndamĩruta hau ndamĩtwarire kũndũ kũngĩ. Ndiakararirie. Ngĩmĩruta, ngĩmĩtwara parking. No thutha wangĩkinya hau parking yarĩ tondũ ndakĩingĩraga nduka ĩ hau. We. Rithathi iria ciahũrĩtwo ngari iria ciarĩ hau nĩ mĩkora. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ agitage. He hĩndĩ gwakoragwo na mĩgomo tũhingũrĩte kanitha kũrĩa Kawangware. Na rũgano rũu ngwĩciria andũ aingĩ no marũririkane. Nginya indo citũ igitagĩrwo nĩ Ngai. Wĩ kĩgongona kĩa Ngai. Mĩgomo yambagĩrĩrio thaa 7. Kwarĩ Sunday. Tũgĩtiga ngari itũ o hau ũguo handũ hetagwo Salama. Ĩbĩcĩte Salama ũguo. Ngĩra Reverend Lecho reke tũhoere ngari ĩno. Tũkĩhoera ngari. Ngĩra Ngai ndetia araika marangire ngari ĩno na mamĩikarie. Ngari ĩno twamĩtiga moko-inĩ maku tũkĩingĩra kanitha. Tũgĩkinya thaa 6 mũgomo ũkĩambĩrĩria. Ngari iria ciarĩ hau ciothe ciahũrangĩtwo icicio ikoragangwo ikarutwo magũrũ. Tũraciĩrorera twĩ igũrũ. Tũrera mũgomo twĩ igũrũ. Gũkĩhũa tũgĩikũrũka. Tũgĩthiĩ tukioya ngari itũ. Gũtuĩka hii ni uchawi hapa hakuna Mungu. Hii ni uchawi. Mwota atĩa kũhũrĩrwo na nĩ ciahũrirwo nginya cia cirika itũ. Na matirĩ macoka kanitha. Na rĩu nĩ ndakĩmaho. Nĩ ndagwĩte mũgomo wĩke atĩ. Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuĩka ũcio nĩ ũrogi wa hali ya juu. Tondũ gũtingĩtuĩka ngari ta 10 nĩ ciahũrwo icicio ciakua. Itũ nĩgetha tũririkanio nĩ Ngai wa mĩgitĩra rĩ ya gũthĩtwo ihiga haha mwena-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ Ngai nĩ akoragwo agĩkũgitĩra. Ngai nĩ akoragwo agĩkũrũĩrĩra. Ngai nĩ akoragwo agĩkũhotanĩra kũndũ kũingĩ ona ũtoĩ. Ũngĩtĩkĩra gũtuĩka kĩgongona kĩa Ngai na wĩamũrĩre Ngai. Ngai arĩtwaranaga nawe mũthenya barigici. Rĩrĩa kwĩ nduma ndumanu Ngai nĩ arĩtwaranaga nawe. Na maũndũ mothe maku marĩroragwo nĩ Ngai. Tondũ ũthamaki ndwĩyũkagĩrĩra na ũthamaki ndwĩhũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Elisha nĩ amenyaga rũgendo rwa andũ a Ngai nĩ rũkoragwo na mathĩna. Rũgendo rwa nabii nĩ rũkoragwo na mathĩna. Akĩona no amũhũthĩirie ametie mũtu kaũndũ kanini mũno atĩ kĩrehei mũtu nĩgetha atherie nyũngũ ĩno. Na akĩmera rĩu rĩ kĩihũrĩrei mũrĩe tondũ hatirĩ ũndũ ihũrĩrai andũ marĩe tondũ hatirĩ ũndũ mũru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. No tũthiĩte wega. Ũguo kĩgongona kĩrĩa Elisha arĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩathatũraga. Nĩ kĩariũkanagia. Tondũ kĩarĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩa ũnabii kĩehandĩte wega. Angĩkorwo twĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ rĩ ũgwĩtaũkwo atĩa na ũkũmenya atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ũgitĩri wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtuĩka kĩgongona kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrirĩria
gukorwo ngwataniro na Ngai. Ukumenya atia we wi muthure gatagati-ini ka ariu a nabii? Ukumenya atia wi muthure gatagati-ini ka unabii munene ũũ harĩ Elisha, harĩ Elijah, harĩ aria nabii? Na ndakwĩra Elisha nĩ kũhĩga ohĩgire aigua mũrũ wa ithe witũ Elijah nĩ gũthiĩ arathiĩ, nĩ gũteng'era atengerire agĩtia hinya, tondũ nĩamenyaga hangĩcomoka mũndũ ũmwe mũriũ wa mũnabii athiĩ ahoe nĩ ekũheo, athiĩ etie nĩ ekũnengerwo. No akĩmenya tondũ nĩwe ũkuhĩrĩirie Elijah mũno, nĩ egwĩtia hinya wa Elijah. Awĩtagia nĩkĩ? Hau nĩho tũrĩ, tondũ nĩamenyire thiri-inĩ mũndũ nĩ gũthiĩ arathiĩ, no wĩra ti mũthiru. Mũndũ nĩ kumagara aroimagara. Niĩ hakwa ti handĩke, no nĩ biraga ndĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ta Elijah atarĩkĩtie wĩra. No ngakĩra Ngai no wega, tondũ hau akinyĩtie niho wĩra wake agĩrĩirwo gũgĩkinya, nĩgetha woererwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elisha. Na woya arutire wĩra ũcio maita merĩ, tondũ arĩ na hinya wake na hinya wa Elijah. Ũguo hinya wa Elijah ndwathirĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na tureganage na premature death, ikuũ cia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marekĩrĩrwo gĩkuũ nyũngũ-inĩ ĩno na makamĩrĩa mategũtaũkwo. Ũtungata ũgathira, ũtungata ũgathata. Ta rĩu Kenya kwanakua andũ anyinyi mũno. Ta rĩu mũndũ ta Moi nĩ oragĩte ahunjia aingĩ mũno, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ Joya nĩ mũira, onake nĩ ateng'eretio mũno nĩ Moi na nĩ agereire ruo-inĩ rũnene, no nyũngũ ĩyo ndĩakuire. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ta Alexander Muge moragirwo, makerwo nĩ mĩtino ya barabara, no ti mĩtino ya barabara, nĩ Moi wamoragaga. Na Kenonga agĩtũraga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ nyũngũ ĩkoragwo ĩhagĩrĩtwo ya ũnabii, na ĩkoragwo ĩhagĩrĩtwo nĩgetha ĩnine ũnabii wa Ngai. Ona nginya matũũra-inĩ, ona bũrũri-inĩ, ona makanitha-inĩ, ona kũrĩa kũngĩ, nyũngũ iria irahagĩrwo nĩ cia kũnina ũtugi na ũtungata wa Ngai, nĩ cia kũnina wĩra wa Ngai. Na ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, nĩgetha tũhote kũrũgama wega mwanya-inĩ na tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ũtungata wa Elisha haha rĩ, tũkwamba kũũkinyia hau, tondũ haha naho nĩ hoka ũrutani ũngĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, no nĩ tũgũthoma tũrĩkie twehere no 42, no ngwĩciria nĩ harĩ ũrĩa wataũkwo ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa mũndũ wa Ngai arĩ thĩinĩ wakĩo, mũndũ ũyũ gwĩtwo Elisha. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome laini ĩno ya 42 tũrĩkĩrĩrie nginya 44. Na rĩrĩ, hagĩũka mũndũ oimĩte Baali-Salisha akĩrehere mũndũ ũcio wa Ngai irio cia mũro wa mbere. Ĩno nĩ first fruit. Elisha akĩreherwo irio cia mũro wa mbere, nacio nĩ mĩgate 20 ya cairi, ona igira njigũ cia ngano aciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ, nake akiuga atĩrĩ, cinengere andũ marĩe. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ twahingũra kĩgongona gĩa Kawangware, o ũguo twareheirwo irio nyingĩ mũno nĩ andũ, na ngĩra Reverend Lecho, ũyũ nĩ mũro wa mbere wa kĩgongona. Ũngĩkĩenda kĩgongona gĩtikanathate, indo icio icokagio kũrĩ andũ, nĩgetha andũ makamũkĩra na makoiga ameni. Tũkĩreherwo irio ciarĩ nyingĩ mũno, tũgĩciheana kũu kanitha. Mũtumia ũmwe akiuga atĩrĩ, wai gũkũ nĩ gũtũrĩka, katũrahe ndũrĩka indo, tũramahe magacoka makaheana. Andũ gũtirĩ ũndũ matoigaga. No nĩ ũngĩthoma maandĩko wega na ũrikĩre wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia ndagĩka-inĩ ĩyo, nĩ wega kũrũmĩrĩra uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nake akiuga atware irio ciake cia mbere, mũro wa mbere, na ciarĩ mĩgate, na nĩ mona hau haitũ harĩ na ngano nyingĩ mũno, harĩ na mĩtu ya mbembe, harĩ na indo nyingĩ, cukari, na cukari matianegeneire, no mbembe nĩ manegeneire. Kwanja iria arĩa makuire mbembe itarĩ thandũre rĩ, manegenete moragia rĩu mbembe nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. No warĩ mũro wa mbere kũrekereria kũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, hagĩgĩũka mũndũ oimĩte Baali-Salisha akĩrehere mũndũ ũcio wa Ngai irio cia mũro wa mbere. Mũro wa mbere, ona atungatĩri nĩ mabatiĩ kũruta mĩro ya mbere.
ũngĩtũmwo kũndũ ũthiĩ ũgatungate no thiĩ kana nĩ wambĩrĩria kĩgongona nĩ kĩbatiĩ kũruta mũro wa mbere, nĩ kĩbatiĩ kũruta first fruit. Ona inyuĩ twana mũthomithia mũno ũhoro wa first fruit. Tarĩ first fruit ĩrĩa tũrutaga mwaka ũkĩambĩrĩria ĩkoragwo ĩ ngai-inĩ mũno. O January nĩ tũrutaga first fruit na andũ nĩ meharagĩrĩria mũno ũhoro wa first fruit ĩyo. Na ona ngwĩciria nĩ last week ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ aranjĩra niĩ Ngai andeithie ndikanage kũruta maciaro ma mbere ma mwaka, tondũ rĩu nginya haha tũkinyĩte na tũtirĩkĩtie mwaka, maũndũ marĩa nyonete nĩ nyonete ũtugi wa Ngai, ndingiuga ndigethete. Mwathani arogocwo. Nayo ndungata yake akĩmũria atĩrĩ, atĩ cinengere andũ marĩe. Nona inegene ti hĩndĩ rĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rĩu we nĩwe wĩ harĩ ũrĩ kana wĩ wa kũnegenera atĩ cinengere andũ marĩe. Cinengere andũ marĩe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona igira njigũ cia ngano aciĩkĩrĩte kĩondo-inĩ nake akiuga atĩrĩ cinengere andũ marĩe. Nayo ndungata yake ĩkĩmũria atĩrĩ, atĩa njigĩre andũ 100 mĩgate oro ĩno? No Elisha akiuga atĩrĩ, mĩhe andũ meke atĩa? Mũtikiuge na hinya, mĩhe andũ meke atĩa? Nũ waheana rũtha? Githĩ ti Elisha? Ũngĩheo maĩ maya kĩgongona-inĩ matingĩkwĩhia. Ũngĩheo maĩ maya ngwĩre oya maĩ maya ũnyue, tondũ niĩ Ngai ehokeire kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno matingĩkwĩhia. No ũngĩoya maĩ maya ũnyue wĩhithĩte na haha nĩ megũkwĩhia, na nĩ maĩ nĩ kanyamũ kani. Bwana asifiwe sana. Tondũ indo cia kĩgongona nĩ nditũ. Na no Elisha akiuga andũ acio nĩ manengerwo indo icio marĩe, nĩ manengerwo mĩgate ĩyo marĩe. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova oigĩte ũũ, nĩ mekũrĩa na nĩ mekũmĩtigaria. Haha gũtigaria rĩ, Bwana asifiwe sana. Uririkane Jesu Kristo nĩ harĩ kĩama aringire kĩa mĩgate na gĩa ciũngũyũ, na irio icio nĩ ciatigarire tondũ nĩ cia kĩama gĩa kuma matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩho ndanarũgama ngakwĩra andũ arĩa marũaga na Old Testament nĩ matathomaga maandĩko. Thĩinĩ wa ngerekano ciothe iria Jesu aheanĩte ũhoro wacio thĩinĩ wa New Testament cikoragwo ciumĩte thĩinĩ wa Old Testament. Maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa New Testament makoragwo moimĩte thĩinĩ wa Old Testament. Gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo wĩho New Testament ũngĩwetho wage thĩinĩ wa Old Testament. Bwana asifiwe sana. Githĩ ona yato mĩgate matigia kũrĩa nĩ ciũngũyũ mekire atĩa? Matigirie na mĩgate, kana tiguo andũ a Ngai? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio ndungata yake ĩgĩkĩmĩiga mbere ya andũ acio, nao makĩrĩa na makĩmĩtigaria, o ta ũrĩa uge wa Jehova. Githĩ ona Jesu arutwo mationganirie mbawa 12, gwĩ kũndũ monganirie mbawa 7. Bwana asifiwe sana. Irio irĩtwo na igeka atĩa? Na igatigara. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Hwaĩ-inĩ nĩgetha tũrĩkie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Elisha, tondũ ũndũ ũcio nĩ twahana ta twatirihĩra hau, no tũgũcoka thĩinĩ wa Athamaki wa 2:2 nĩgetha tũmenye ũhoro wa ũtonga witũ ũrĩa ũtariĩ na ũhoro wa indo citũ ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ nene, no Ngai nowe gũtũteithia na Ngai nowe gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũrĩ andũ ainegene, ona twaheo indo igongona-inĩ tũtiganagĩra, ona twarekererio nĩ ndungata ciaku tũrĩe na tũnyue tũtiganagĩra, na no tũng'othaga. Ndungata yaku Gehazi Elisha rĩrĩa yarekereirie mĩgate ĩrĩo,
ndungata ya Elisha Gehazi akĩũria atĩ nengere andũ marĩe. Ngai witũ tũteithie kwaga kũng'ong'ora na kũigua ũũru nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya ũtũtherie no twamũre no tũiguĩrĩre tha, no tũgitĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa kwaga gũtĩĩa kĩgongona gĩaku na kwaga kwĩmenya, nginya mahiũ maitũ nĩ mahunĩte, nginya ũtonga witũ nĩ ũthatĩte. No ndakũhoya we Ngai, mahiũ maitũ nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, nĩ biacara iria tũrutaga nĩ ithatĩte, no ithuĩ nĩ ithuthurĩte ta kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũtũtua kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũtwarane nawe mũthenya na ũtukũ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrenda gũtaũkwo mũno ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩ tũrenda kũmenya mũno gwĩtaũkwo ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na tũmenye kĩgongona kĩgeragia kũninwo nĩkĩ, na kĩgeragia kũragwo nĩkĩ. Nĩ tondũ thĩ ĩno ĩrũaga na wega wa Ngai, thĩ ĩno ĩrũaga na riri wa Ngai, thĩ ĩno ĩrũaga na anointing ya Ngai. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe twanyitanĩra nao, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo, ona tũkĩonana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marũgamaga na wĩra ũyũ Ngai, arĩa marutaga indo ciao, arĩa marutaga mĩhothi yao, arĩa marutaga sacrifice. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno na twakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku na igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rutaga sacrifices ciao, arĩa marutaga 10% ciao, marutaga no ũndũ wa gũkwenda ona ti kũbocwo nĩ mũndũ. Arĩa marutaga thimũ-inĩ ici na arĩa marutaga paybill namba-inĩ na account namba-inĩ ya kanitha, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩgocithie na wĩra wa moko mao. Ndĩretĩkia ndũkũreka wĩra wao ũhune, ndũkũreka mahunithie. Nĩ megũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, tondũ kĩgongona kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo kĩna growth, nĩ gĩa gũkũria, nĩ gĩa kuongerera na ti gĩa kũhunithia. Reke andũ aya mataũkwo Mwathani mamũkĩre maũndũ marĩa mũndũ atũũraga erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakena.
mwaki-inĩ gomaikio mwaki-inĩ makĩũota nĩmakenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7 mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464 Ngai wa muoyo aroko